Thengio muno mwiroreri wa Inooro TV o tugithiaga na mbere na icera ritu thiini wa kaunti ino ya Murang'a gicukiro gitu kia mbere ni haha kambi-ini yakaga iria iri itura-ini ria Mugoiri na toguo urona guku thutha wakwa kuri na nduka na ici ni imwe cia iria ciakirwo miaka ya tene makiria na kwaga gukura gwa kambi ino yakaga aikari maugite ni tondu wa kwaga ugitiri undu uria ucungiriirie onjoria ingi gukorwo makihinga nduka ciao na guthie gucihingura thiini wa mataoni mangi undu uria uhotometie uthii wa na mbere gicigo-ini giki. Guku mambura ma mashujaa magikungwirwo bururi-ini aikari na onjoria akaga aria maguthiaga na mbere na mawira mao o ta mutugo maugite thiguku ino tio itumite githithi kia buroti ino kihorere na matuka mahingo indi riera riri ni ria o muthenya riria ricungiriirio ni wagi wa ugitiri uria ukoretwo gumeire kambi ino kwa ihinda. Kaga tio yahanaga mbere, kaga yari nene gukira kahuru ira iharia kianda, kaga yari nguru muno no ri yakinyire handu ukora ugithie na mbere muno gukiyo muno turacoka turoka turaiga mabiacara ona ndi na biacara haria rugongo mwangithi haro guku ni muko na handu handikitwo electrician na electrical no riu ndithu na guoya munene muno turona ta turi hinga. Waiga nduka igoka ikaiywo, wagura nduthi igoka ikaiywo, wagura ngari igoka ikaiywo indo, tware makahua twatwara factory ri haha tutirihagwo, twatwa kurihwo ni kuiywo. Ko tauni teno no ikirwo itawaria security haria na mostly twina AP camp haha no yo nona tijika ni gutari ginya na tawa security tondu na mundu angi ukarugame haria ri muici arugame haria ri muthigai nake arugame haha na ndiramwona haria kwina andu mari eguteithika naki. Ninge makongerera ati gwakwa kwa barabara ino iria nyitithanagia matura matiganite ma kaunti ya Nyeri, Murang'a, Kiambu na Nairobi na iria yuikaine ta nyoka ni undu wa ithioro ni kuongereire ciiko cia wici na wikinai na ingirema no njuge inengerwa andu anduthi tondu andu anduthi security no mameige na muthenya uyu umwe na kaga ndingikahutio koguo ni nguria aria othe concerned na security marore muno kaga na netura propose thini wa baro yerako he kambi yakitwo ni andu acio ametana haria kianda na nitumoritie through writings tukiria koma tutigira ipati ya SRC nigetha tugie na borithi hau tugie na AP camp ingi hau nigetha gwiko kuri nduthi cia iwo murimo uyu kana kuri andu maiya nduka cia murimo uyu ta hindi heriga kuiyo kirafu hau na mitungi yake gikiiyo ati no mahote kuhura ripoti na makorwo metereirwo na hau aikona andu maiya mwena wa Kigumo na nimekwendaga kuringana guku nimekora metereirwo hau. O tugithiaga na mbere na gutuiria mambura maya matura-ini twatonya itura-ini ria KU kuria tucemanirie na murimi wa ng'ombe cia iria Muthuri Dishon Chege. Ng'ombe cia iria ri anjirie kuga kuiga 2009 niguo ndagurite kagombe kamwe arafu riu ndaikaikara ngimieheria riu ngicoka ngigura ino. Chege augite mucara uria onaga mwisho wa mweri kuma kuri thothaiti ya iria ya Murang'a niguo shujaa yake namba imwe. Kuma mwangi wa iria arehe uhoro wa iria ciringi 35 iria itagaga na cikoragwo ho every month tondu agreement yale ya miaka iri nie ni hotete kuongerera ng'ombe ngakona ng'ombe igiri iria ndirahota gukama lita ciakwa 20 o muthenya iria ndirendia kona hindi ni hotete kwirugamirira. Chege na ithe mumuciari maugite urimi wa iria ni ugacirite na njira nene kaunti-ini ino. Hindi kuma kiguru na ciringi 35 mwangi wa iria oka ni rindeithĩtie muno tondu niguo ndahotire na kurithia tugombe twiri ndio ngidarithagia kagombe kamwe no riu ndahotire kurithia twiri. Nakuo itura-ini ria Githagara aikari mahingurire biacara ciao o ta mutugo. Sujara adarikana muthenya wa muthi no ndutire andu a Waruma Water Resources Management Authority imarutire ngufia to matwitite mucamanio makithi gutuhetukiria proposal ona iri na Suja koguo ni undu andu aitu makirikwo ni undu aria maruririe wiyathi to tuna ndu matigarite tukwenda kumacokeria ngatho muno to nio matunengereirie kamuti tuhote gutwarithia bururi na mbere. Kuna mtu ya Murang'a inasaidia iko tu pale Kiharo-ini kia General Kago Kangema nikuo mwago wa mambura maya ugukireire. Magana ma aikari aicigo itiganite cia Murang'a ni magwikinyitie guku niguo mamukire ndumiriri kuma kuri atongoria ao igongona riria rigutongoretio ni Gavana Mwangi wa Iria. Nitukenete andu ni mokite kwa wingi koguo ni kuonania ni makenetio ni muthenya wa umuthi na nitugwetereire muno matwire uria kurathi na mbere
muno makiria uhundu konie muradi wa mai ma Murang'a na nĩ twakena muno nĩ kuigua magĩtũmĩrĩria magĩtwĩra atĩ Murang'a gũtirĩ na thĩna ũkonie mai ona hanini. Na twakena muno nĩ tondũ wa ũndũ ũratũrĩte tũgiĩte muno wa mai marĩa mararutwo thĩinĩ wa Murang'a county magatwarwo thĩinĩ wa county ya Nairobi, na rĩu atongoria aitũ nĩ matũmĩrĩria atĩ matirĩ na ũru na tũtikuona ũru ona ũmwe. Icera ritũ rĩa rĩkĩrĩra gũkũ kĩharo-inĩ kĩa General Kago mwena wa Kangema kũrĩa mambura ma Mashujaa Day magũtabanagio. Nyitanĩra nani gĩcunjĩ-inĩ kĩu kĩngĩ ngĩcerera aikari a Mathioya na matũra marĩa marigicĩirie. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, ngetwo Karo Kinyugo Mwaura.